Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wega ni tondu wa muthenya ungi na ihinda ringi Ngai atwihokera ria gukorwo twi haha na nigetha turehe kigoco gia kugoca na kwambararia ithe witu ni tondu Ngai ari ya kigoco. Ni undu ucio ni tukuhoya nigetha twambiririe show itu ya muthenya wa umuthi nigetha tuhote kurugira Ngai iruga riria endete. Ni undu ucio rekei tuhoe nigetha twambiririe show itu ya muthenya wa umuthi. Ni wega Ngai ithe wa maroho maitu tugwitaga ni tondu ni wiguaga. Ni wega kigongona kiama ni tondu wa tha na utugi waku Ngai ithe witu. Ni wega kigongona kiama ni tondu wa uthingu, ni tondu wa unene na utugi waku Ngai ithe witu uria kinyeirie ngoro citu gwatorana ningi na meciria maitu. Ni wega mutugi Ngai ithe witu muthinjiri uri tha ni tondu wa ihinda riri Ngai ithe witu atuika wa gutwihokera Ngai ithe witu ria gukorwo twi haha na nigetha turehere Ngai ithe witu ndungata ciaku Ngai ithe witu na ngombo cia wira waku Ngai ithe witu kigoco kiria kiumanite na kuri we kigoco gia kugoca na kwambararia ithe witu. Ni wega muthinjiri uri tha ni tondu we wi Ngai twakugoca gwatwaningio na twakunenehia twagutia gwatwaningio na twakwambararia ni tondu we wi Ngai. Twahoya Ngai ithe witu rugoco rwa ukawaida Ngai ithe witu tuike riu wa kweheria thiine witu watorona ningi nyimbo cia kwiyambararia Ngai ithe witu nicio tweheria thiine witu tukihoya tuike wa gutuhithira ta mahiga mari muoyo Ngai ithe witu na nigetha tuhote gukuinira na gukugoca gwatwaningio na gukwambararia ni tondu we wi Ngai na ni thiine wa ritwa ria Jesu Kristo. Jesu witu twahoya turathimire mwiroreri Ngai ithe witu ria gutuika wa gutwirora kumania ndagika eno Ngai ithe witu gitagati-ini Ngai ithe witu gwatwaningio na kirikiro Ngai ithe witu twahoya tuike riu wa kumurathima no tuika wa kumwika maundu mega na ni thiine wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tucio iharirie nigetha tugoce ithe witu. Aya wagereire gutigerwo niguo Ngai witu. Dona duma, dona
kakuingeire kanero iria rekanire na theru ina nikira kaita maithori no kionga oi ajarire metha mwena tho anonye adoragia mo oi Jehova wendwo na nduma na kanoko na kerema oi uyu kakuingeire kanero iria rekanire na theru ina nikira kaita maithori no kionga ni ajarire metha mwena tho anonye adoragia moyo oi gutora gwakwa ni mwathani kumatheno no mwathani ni ndire no kendigetigera no Jehova ndioke etatu inalikira kaita maithori no kionga ni ajarire metha mwana tho no ni aria toragia moyo oi Paulo imereirwo ni mwathani oi na etua ethima etheru ya gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe oi akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania mwathani Jesũ teithĩrĩrie gĩtina kĩmwe oi akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe oi matige kũgayania mwathani Jesũ teithĩrĩrie gĩtina kĩmwe oi amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrĩtio nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa oi amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa oi mabatithĩrĩtio nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa oi Ngai amaheire rwĩga rwa mana akĩmahe gĩthima gĩtheru matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macini-inĩ oi Ngai amine oi akĩmahe gĩthima gĩtheru matuĩke njamba na momĩrĩrie oi mahũre ndũrĩrĩ macini-inĩ oi na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa arĩa maratũmacambio nĩ andũ oi matikoherwo rĩtana oi na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa oi na arĩa
sabione andu oi matiko erore kanale oi nyumba cia nduriri ciothe nikameme ndona iga rĩrĩa rĩairwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nikameme ndona iga rĩrĩa rĩairwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Jehovah ibura ebune akona tugi wa Jehovah kene tondu nigua kaingĩrio kwetwa na irekanĩro ibura ebune akona tugi wa Jehovah kene tondu nigua kaingĩrio kwetwa na irekanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe Jehovah oye kurecia na ciotha maki gathine kanio kwa ngoma yana kinyaririko koune kuigasemania kurecia na ciotha maki koune kuigasemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nikameme ndona iga rĩrĩa rĩairwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nikigocana mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV Ngai baba gĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩra ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ kwerũa Ngai baba gĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩra ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ kwerũa tũra ngũhotaga ndũkandie kwa ngoma na ndwetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ ĩgaire mwathania gĩtĩka igaire kwa tũra ndũhotaga ndũkandie kwa ngoma na ndwetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ ĩgaire mwathania gĩtĩka igaire kwa tũra ndũhotaga ndũkandie kwa ngoma na ndwetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ tuagire tora goza ndukandie kwa ngoma na ndwetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wangorire ndĩ muoe na mĩndũ ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire
ona ndwetikire nyone horo wa gikuo kudiria thiki arendo na nyoko nduragosa ndukadie kwa ngoma ona ndetikire nyone horo wa gikuo mamo kudiria thiki arendo na nyoko nduragosa nduragosa ndukadie kwa ngoma ona ndetikire nyone horo wa gikuo Get out of the
nĩ mĩhang'o nyumba-inĩ ya Ngai na nĩyo anjĩkire wega onyonia maĩ ndĩna riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩyo anjĩkire wega onyonia maĩ nĩ wega wega makĩria waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩyo anjĩkire wega onyonia mahoya oye athuri metagwo ituge matira maũndũ anake metagwo njamba-ndũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu oye athuri metagwo ituge matire maũndũ anake metagwo njamba-ndũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno mũkenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu oye nĩ wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke rĩngĩa ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩyo anjĩkire onyonia mahoya oye aingĩ makenaga hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ manyuaga hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ makenaga hau thĩinĩ wa gĩkeno na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu oye nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke rĩngĩa ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩyo anjĩkire onyonia mahoya oye nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke rĩngĩa ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩyo anjĩkire wega onyonia mahoya oye Iburahĩmu nĩerirwo nĩ Ngai oime bũrũri-inĩ wao arathimwo oye Iburahĩmu nĩerirwo nĩ Ngai oime bũrũri-inĩ wao arathimwo oye zuzuzu kanitha-inĩ oye akĩohania na Mwathani ndathimwo oye zuzuzu kanitha-inĩ oye akĩohania na Mwathani ndathimwo oye nĩ mũgendi na mũthambi ĩnjetereire tũcoke tũinũke oye nĩ mũgendi na mũthambi ĩnjetereire tũcoke tũinũke oye zuzuzu kanitha-inĩ oye kĩohania na Mwathani ndathimwo oye zuzuzu kanitha-inĩ kĩohania na Mwathani ndathimwo oye ndarĩ mwanake tarĩ angĩ kĩohania na Mwathani ndathimwo oye ndarĩ mwanake kĩohania na Mwathani ndathimwo
mugeni na muthami Ekengaga jicocoke tuinuke Nĩ mugeni na muthami Ekengaga jicocoke tuinuke
athuri a kanitha inyue mwanakete ukai mwena wendo atumia a kanitha inyue mwanakete ukai mwena wendo tuinire Ngai witũ nĩtũine Sayuni nĩtũine Sayuni nĩtũine Sayuni inyue mwanakete ukai mwena mwinire Ngai athuri a kanitha ukai mwena mwinire Ngai itutoroge Sayuni toroge Sayuni toroge Sayuni toroge Sayuni toroge Sayuni toroge Sayuni toroge Sayuni kanitha inyue mwanakete ukai mwena wendo anake kanitha inyue mwanakete ukai mwena wendo mwinire Ngai itutoroge Sayuni toroge Sayuni toroge Sayuni tuthomia Sayuni tuthiome Sayuni tuthiome Sayuni tuthiome Sayuni tuthiome Sayuni mutari woneka thi akamuikania thinya yuka kunjira anjira tuinuke tuthie tukahuruke tiganira na Jerusalem wiana mairia wiia mwathi wakaigire kuhoteka mutheru no anyumagiriria mbereria rugendo rwaku oiye tiganira na Jerusalem wiona mairia oiye mwathi wakaigire kuhoteka ngero mutheru no anyumagiriria mbereria rugendo rwaku oiye ndira na Jerusalem wiri kurae yuka muikania thinya yuka kunjira anjira tuinuke tuthie tukahuruke oiye ndĩrona Jerusalem ĩrĩ kũraya yuka nake muikania thinya yuka kunjira anjira tuinuke tuthie tukahuruke TV na murata wa Ngai TV ne gukorwo wi hau wi kihonge gia kunyitirira wini watoro na ningi tabarire no nigethe twike riu ya gutamba
andigetha ikinyire andu aingi tukwira wi wa goro muno makiria ni tondu ni utumaga tabarire ino ituike ya kuhunja kundu kuingi ni gukorwo wina wendo ucio wa guikara hau gucia nigetha ikinyire andu aingi makahutio na makahunjirio ni mutungatiri wa Ngai na ni tondu ndagika iyo ni twakinyia nginya hau tukwenda gukorwo twina ndagika ingi ta 10 na cigana ona kana ndagika cigana ona tukunde tumai twaririo kiugo kia Ngai na ni tondu kwiragwo kiugo kimwe ni gituragia mundu moyo uguo ndugathio ri mitambo ikaroro hau na ndigetha tuheo kiugo kia Ngai ni mutungatiri uria twinake muthenya wa umuthi nigetha turie na tuhune. Ngai amwe amurathime na mwike maundu mega ndugathio ri mitambo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano gatariki 3 mweri wa 10 ni turakunyita ugeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na maria twikaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩrathimo ciothe na makiria nĩ tugakorwo tukĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra ũrĩa ũgũtaũkwo nĩrĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, nĩtumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ. Turabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tukĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu wanasukuma, wewe nĩ ũkũrũgama. Wewe utasimama vyema. Na wewe harĩrie gwĩtwo mũrogi. Wewe simama uitwe mchawi. Tondũ rĩrĩa andũ arĩa angĩ marathira, watu wakiangamia, wewe nĩ gũtherema ũratherema. Wewe utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. No nĩ ndĩmũkia, no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo na nĩguo nginyaga gĩgaku ndũkaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanĩrie. Koguo ũnjĩre o wega, nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna irĩtu,
na nĩ airĩtu a mũrũthi ndikwenda kũigua mkate nayo kusema ukweli siagi bata wewe unajua umekula umeshiba sio uko sambamba already ni umeletea kikaa hivi nĩ o mwambĩrĩrio wana cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV nĩ kuga na gwĩka. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai. Oh yes, thank you very much. Nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hau ũkĩnyita itemi rĩa gũkorwo na gũtũma tabarĩra ĩno ĩkinyĩre andũ aingĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa we utanathiora mitambo ona ucio ngi wathiora mitambo nigetha iki maybe kaundu kangi. Thank you, karibu sana ni tondu nitwacokereria ringi ni moigua horo wa kiugo kia Ngai uria giatuika gia gutwira ati tutigakorwo tu discouraged ni undu wa maundu o mothe kana ni tondu wa undu ona uriku. Ni undu ucio nitwacoka ringi nigetha turugire Ngai o kigoco na irio iria ariaga. Thank you. Eheria kametha ringi, eheria gati ringi nigetha tugoce na twambararie ithe witu. Karibu sana. Yeni ne kore umi
andå nja itåra emåtharabainä arĩrĩire Ngai akiuga emũtharabainĩ arĩrĩire Ngai akiuga eraira macabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ eraira macabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ Semania na Simoni Mokurene Wakemokuithia mutharaba na hinya Wene ndeire kanoano Simoni Wene ndeire kanoano Simoni Eraira macabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ eraira macabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ Mokurene wakemokuithia mutharaba na hinya wene ndeire kanoano Simeoni wene ndeire kanoano Simeoni eraira macabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ eraira macabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ wethe wa Jesũ arĩkia gũthira twarĩirwo Pilato mambithie mũtĩ-inĩ ambirwo gorogatha andũ nja ya itũra emũtharabainĩ arĩrĩire Ngai akiuga emũtharabainĩ arĩrĩire Ngai akiuga eraira macabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ eraira macabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ eraira macabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ eraira macabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie mũnene wa Mayahudi ũtagwo Nikodemu ndire kwĩ Jesũ tukwa akĩmwĩra rabi maũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmenyithĩtie atĩ waumĩte kũrĩ Ngai igũrũ kampeni ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ hĩndĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩatanĩte watho makwa na igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩirie tũthire injiri tũtarĩ na guoya Mũthuri mũtumia mũnake mũirĩtu rwari kĩũgarũrũke ũgĩe na muoyo mwerũ getho kagaĩrwo thamaki wa igũrũ kampeni ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ hĩndĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩahotanĩte watho makwa na igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩirie tũthire injiri tũtarĩ na guoya ngũkwĩra atĩrĩrĩ ndwangĩaga gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho ciona kĩhota gũtonya ũthamaki wa igũrũ ndũkagege tondũ ndwaigana ũciarwo rĩngĩ
ndeithia ndikahotwo.
umu nikumenya wega tiga niwe imutorera kongitari atia iguru gitoria kia kiene kigwateiro tibu
Rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Ngoro nĩndĩ
tũtungate nĩngĩakorwo nĩ mbarĩ na tũgũtungata Elija akiuma mũciĩ oĩ akĩra andũ othe mũrĩ njata na mũtino nĩ gũkũgĩa ng'aragu nĩgacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai
Madama kagera dino araikaria me matu
mũndũ mũiguanĩri tha mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai ũgwatagia ngwatio. Bwana asifiwe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkinya ihinda rĩngĩ, nĩ twakinya ihinda rĩa mũico rĩa tabarĩra ĩno ya kũgoca na kwambararia ithe witũ. Nĩ ũndũ ũcio tuma haha na aruna akwa nĩ tondũ nĩ ndĩrenda mũmamenye na nĩgetha o mũndũ egwete marĩtwa, nĩ tondũ tũkwĩraga we wĩ wa goro nĩ ũtũmaga tabarĩra ĩno ĩthiĩ na mbere wega na ũhoro wa gũkinyĩra andũ na kĩgoco na gũkinyĩra andũ na njĩra ya warie. Ũguo reke twĩgwete nĩgetha Ngai wa muoyo atũrathime. Mwathani agoco rĩngĩ ngetwo Nancy nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩa kĩgoco na mũnyitanagĩre hamwe na ithuĩ na nĩ tũkenaga mũkĩgoca hamwe na ithuĩ. Na Ngai wa muoyo aromũrathima na aromũikaria. Amen. Mwathani agocwo, ndamũgeithia mũno eroreri aitũ. Amen. Na ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ mwĩtĩkagĩra tũkanyitanĩra hamwe nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Mwathani ũndũ ũrĩa atangĩhota gwĩka no kwĩgoca, na nĩkĩo twĩrutanagĩria mũno nĩgetha tũmũgoce, tondũ augire twaga kũmũgoca nĩ agatha mahiga mamũinĩre. Handũ ha mahiga mamũinĩre nĩ tuoete ithenya rĩu, na nĩkĩo tũgũkaribishaga kila wakati rĩrĩa tũrakorwo twĩ haha nĩgetha ũgatwarana hamwe na ithuĩ tũkĩgoca Ngai. Ngai witũ amũrathime na muongagĩrĩre hinya, na rĩrĩa mwamũbatara mwamũririkania kĩgoco kĩrĩa mũmũgocaga nakĩo akamũhatũra harĩa mũrĩ hatĩka-inĩ. Ngai aromwĩka wega. Amen. David K. Njĩtagwo David K. Wĩgwete wĩtambũrũkio mere wĩ mũini na kũrĩa ũngĩoneka, nĩ tondũ kũrĩ andũ mangĩenda gũgũsupport thĩinĩ wa wĩini-inĩ waku, gũshare na gũcomment na gũkorwo nĩgetha andũ aingĩ makwĩrorere nyĩmbo ciaku. Karibu sana. Njĩtagwo David K. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa ũcani na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. So no ũnyone harĩa YouTube ũngĩ search rĩtwa David K. Nĩ ũkũngora hau na nyĩmbo iria nyinaga in all social media David K. Nĩ ũkũngora kũu. Ngai amũrathime. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo biũ. Amen. Niĩ nani hamarĩtwa njĩtagwo Njatha. Niĩ tũnyitanagĩra na inyuĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV o wa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kerĩ kawĩyũkĩrĩrie. Ona ciehanda thaa kenda o nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 11 kũu nĩkuo twĩgangaraga. Nona nĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ngenda kuona nyĩmbo ciakwa no cikore kũrĩ mwena wa YouTube wethe Njatha. Wona mũndũ ũgwĩtwo Njatha nĩ ũkũnyona hau na nyĩmbo ciakwa ci hau. Na Ngai akĩmũrathime mũno. Amen. Nĩ wega tũgĩsupport ndungata ici cia Ngai. Nĩ ndungata nini na cinaga nyĩmbo cia kũgoca Ngai, nĩ kuonania kũrĩ na Ngai mũingĩ wĩ thĩinĩ wao. Ũguo we wĩ hau geria kũmũfollow, gũshare na gũsubscribe, nĩ ũgũkorwo ũteithĩtie ndungata ici cia Ngai mũno. Oho Njatha nĩ ngwenda ũtũtarĩrie kaũndũ kanini kegiĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩ njũĩ ndũngĩaga tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ ũngĩra andũ aya eroreri a Mũrata wa Ngai TV. Karibu sana. Thank you. Mũrata wa Ngai TV nĩyo station itũ ĩrĩa nini kana karĩa kana gaitũ, no thaa ici rĩu nĩ gatigĩte kuonga, no karaneneha, na nĩ ngwenda kuga twĩ kũrĩa mwena wa Signet, mwena wa Pang, no ũtuone, no ũtũfollow kũrĩa mwena wa Facebook Mũrata wa Ngai Television, kũrĩa mwena wa YouTube Mũrata wa Ngai TV, nginya kũrĩa mwena wa TikTok hatirĩ handũ ũtangĩtuona. Na oho Mũrata wa Ngai nĩ twendagia mĩgũnda, ndikana wa matarĩria. One hau nĩ hau ngwendaga ũke biũ. Nĩ twendagia mĩgũnda kũrĩ mwena wa Malindi twĩna mũgũnda. We wĩ hau mũciĩ, we ũtarĩ na mũgũnda ndũkauge atĩ gũtirĩ mĩgũnda nĩ yathirire. Mĩgũnda ĩkuo, nĩ tũrendia na tũrendia na mbeca cia kũheana, nĩ ta kũheana. Ũguo nĩ ta gũkorwo nĩ mbeca nini mũno. Woka wĩharĩirie matambũrũkĩire. Aya cia citũ nĩ 50 by 100. Na nĩ tũrendia na 190. Woka na kasi ũguo 190.
Ni horo mwega ati. Turakuhe uguo si cash woka na cash tugakuhe title yaku. Uguo si ready. Sina ready title deed. Wow. Wenda gukinyira kana wenda kumenya uhoro muingi kuigia migunda no uhure 07 42 38 kana 0742 41 41 warie na manager witu ekure mwena wa studio cito nigo kwerekeza macokerere namba icio wega 0742 38 kana 0742 42 41 getha ukiheo cia mugunda we urenda kugia na kamugunda tondu tugaga murata wa Ngai ni kuga na gwika na turi tarata Ngai ona we murata wa Ngai ni tukwenda gukurathima tondu andu ni kurathimana. Wow. Asante sana Mr. Jatha. Thank you. Andu na mera no we huraga kinanda ni tondu ni undu Ngai akurathimite naguo undu ucio tutingioya utungata ucio orona huthu ni undu ucio gwiciria we mwiroreri wa murata wa Ngai TV na Theophilus TV ni utamburukiirio uhoro mwega na uhoro wina kiguni ni undu ucio wi hau kinyeria ona mundu ucio ngi nikio ndirakwira share gushare maita maingi nigetha tukinyire andu aingi uguo tugikinyira mundu ucio ngi ni ari koragwo ronake akimenya kweli nginya murata wa Ngai ni marendia mugunda na migunda harisi migunda ironeka ugiuka na mbeca guo ciaku uraheo no kaheo nginya taito ni undu ucio ni tukwenda turikiririe tabarira ya muthenya wa umuthi na nigetha Ngai atuike wa gutwikira maundu mega na we Ngai akurathime na gwike maundu ma utugi ndivike tuhingire na mahoya na Ngai akurathime. Thank you. Ngai tuhoe. Ngai the Ngai morio na Ngai roho mutheru ni twagucokeria ngatho na twagutia muno we utuiguireire tha ni tukuririe kiambiriria kiega riria tukwambagia igongona riri na kuona Ngai ni ukoretwo wi hamwe na ithui amukira ngatho citu kuma ngoro-ini citu uthamaki ni utuhotithitie gukugoca na mana roho muthamaki mwega ihoya riria tugukuhoya ni witikirire gutuma thutha muthamaki utukinyiririe irathimo ciaku we niwe urathimanaga muthamaki munene na kirathimo giaku Ngai witu gitire kieha kana maithori wega waku niguo tuoria ureithie mwiroreri witu ona utureithie ona ithu muthamaki wa thamaki nigetha riri waku tuigane Ngai witu no tumenyerere reke Ngai witu riria tugacemania o ringi haha muthenya ungi Ngai witu no tugagucokeria ngatho na ni tukagwatanira na aria muthamaki witu ugaturehera nigetha tukugoce wega waku Ngai witu urogitwarana na ithuĩ na riu twatiganĩria moko-inĩ maku Ngai getha utureithie na utumenyerere thiini wa ritwa riaku itheru we mwene hinya twahoya na twagucokeria ngatho amen. Niĩ na niĩ ngũmũtabanagiria ngetwo Paul Jehia kana Irungu Junior ngahonoka na ngenda Ngai thiĩ na mbere guikara hau mitambo-inĩ ya murata wa Ngai TV na Theophilus TV gubuata tabarĩra iria ingĩ ciguka nyingĩ na Ngai nĩ egũkũrathima. Shalom, shalom, shalom. Theophilus TV, murata wa Ngai.